Daudi oragire Wakarede. Uria. Niguo emuka. Wakarede ufatie wekiro ikonia. Uhuru na miti ya icembe. Kwenda anyitithanio na MC Muchaina uria wekagira andu ikonia. Riu ona anako dry na interest na weri. Ciana ciako itikurerwo stari na ugai. Niki kai Daudi tiwe wekire ate oragithirie Uria. Niwe. Alafu no kuga ate mutumia wa Uria. Mutumia wa Uria niwe. No bas lakini to test wisdom yaku ya kirekaniro my exam tukurore ndari na A- in CRE kana A proceed to proceed bring it on bas brother ya Solomon etagwo atia ni ari wanyitire A kana A- kiune kiuria kimwe brother ya Solomon etagwo atia how do you ngunengere aja we kamonde ugae mwonoku etagwo Rehoboam brother ya Solomon ya Solomon muhoi etagwo atia etagwo Adonijah etagwo Adonijah kiuria kingi yes bas kia Bible kadra kuria kiuria kiao brother ya Moses etagwo atia Joshua bas no watwarire ciana cia Israel ndamunyita hora ndire kirimo etagwo Aaron gukaga hau wadako muria no watwarire ciana cia Israel Misiri no amatwarire ni Moses agikinya gatagati then no amatwarire Canaan no amatwarire Canaan Moses guy ai ciana cia Israel no amatwarire Misiri Musa aya dohetetie no oire ciana cia Israel gwe Farao akimatwara Misiri re Tukireke jokie give me time hey kahida ciana cia Israeli ri ciarutirwo werũ-inĩ nĩ Musa magĩtwarwo Misiri matwaragwo ku Misiri iti Misiri kana Misiri nĩ kwa the promised land sindio kũndũ kwa ina mahĩtũka nginya Red Sea mathiĩte Misiri kana mathia Kanani mathia kũnyua ko no aririkanire handũ rĩrĩ kirabu kiria kiraria oria kenge sawa wamba aya Misiri nĩkuo marutirwo mũkebe ũyũ nĩkuo marutirwo magĩtwarwo mathiaga Kanani okay haya nĩ plague ĩrĩkũ ya mũico ĩrĩa yekĩkire nĩguo mũndũ ũgĩtwo Farao etekere ciana cia Israeli cithie nyoka aba mũthingu nĩ twoka mbere yaku twarigicĩria Wakarĩndĩ moko-inĩ maku twahoya Wakarĩndĩ Jehova Ngai ona kĩrabu akauga we ndikwenda ithako rĩaku twahoya Wakarĩndĩ akũmenye baba twahoya Wakarĩndĩ ende kiugo gĩaku baba twahoya twanengera Wakarĩndĩ mweri ũyũ mwathani tukiuga nĩ tũkinye around mweri ĩmwe October agagukonda cenjetie mitugo yake aringiraga kirabu akona holas akagaga kuingira Wakarĩndĩ change your tactics change your moves plague ya mwisho ti haria kwari na nyoka maroraga iguru makahona nyoka ikarora makahona nĩ Ngai ũragira gĩtĩo ona kĩagire Jeff we Ngai kwari na tunyoka tunini Musa ri akeiga akiringithia ruthanju rwake thi rugituika Farao akimaka magĩthie rugituika nyoka ĩno ĩkĩrĩa tũu tũnini nguteithie plague ya mũico nĩ mwana wake wakuire death of firstborns male firstborns mwana wa Farao agĩkua
akimarekereria riu ni mathii go and become we uratukania Haya. miracles murati nabatie guikara ihinda rigana atia nigetha ohie kiu ndukuriganirwo kuma thikå 4 bas good niko Jesu athondekire divei Cana of Galilee alafu icio ndukirigwo Gia kĩngĩ. rekire kia mwico hena kĩhĩ gĩokire gĩkĩrehera Jesu thamaki thamaki igĩrĩ na mũgate kĩarĩ mamu wetagwo atĩa mami wao kĩhĩ kĩu ndagwetetwo gĩagwetetwo etagwo nyina ngigĩ Shesheni hakuhĩ nawe.